Nyũmba ĩno yakĩtwo ĩkorwo ĩkĩheanĩrwo motungata ma ũrigitani mwena wa Kĩanderi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, no mĩaka 7 thutha ũcio ndĩrĩ yahingũrwo na kana kwambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra. Na tondũ kamũkwa karĩ nja gatiagaga gĩa kuoha, rĩu nyũmba ĩno ĩgarũrĩtwo na gũtuo ceceni nini ya borithi, gĩtũmi kĩnene arĩ kumana na wongerereku wa ũici gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Hata kukitakikana wezi mahali mahali watakuja kutafutwa ni hapa, kwa sababu tumeharibu jina kabisa mpaka imeenda mpaka mwisho, na pia mnatuweka pressure kwa sababu ya hiyo mambo ya uhalifu. Aikari maratarĩria ũrĩa matonaga toro makĩria mũndũ angĩkorwo arĩ na mahiũ ona kana arĩ na biacara gũkũ, kuona matiũĩ nĩ rĩ mangĩkorwo nĩ ekinaĩ aya. Ni mekaga muno ni guku guti kindu ngiga ugikore nyumba nginya ngũkũ na mbũri nĩ moku nginya mĩciĩ-inĩ. Nduka gũkũ mwaka ituĩko kĩndũ mita 6 to a point nĩ njũĩ ona my sister ũratuĩrĩirwo nduka na nĩ mũndũ ũrĩa wonaga disabled nduka yake ĩrĩ iyo. Borithi arĩa makũrehwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ matanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene kũnyihanyihia ciĩko ici mũno makĩria ũici wa kahũa ũrĩa onaguo ũrĩ igũrũ mũno. OCPD na timu yako muanze kufanya patrols area hii kuanzia leo, ili kitambo tulete askari, wananchi watakuwa wanaishi kwa raha na kufanya biashara zao. Tushirikiane, nataka tushikane pamoja, muweze kuwatambua hao wahalifu na tutaweza kuwachukulia hatua kulingana na sheria. Andũ ethĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ nĩ morĩtio kũiyũkia mĩeke ya mawĩra ma moko ĩrĩa ĩreyumĩria na gũtiga kwĩingĩrania na maũndũ marĩa maratũma maingĩrĩre ciĩko itarĩ njega magĩetha mbeca cia naihenya. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.